ekire kigeranio ni wega tukorwo tugithikiriria thutha wake kwiranira ati moimirira ma kigeranio gya KCSE na ona thengia wa kigeranio giki gutafanio rungu rwa ugitiri munene gutinaga riboti cia arutwo na arutani marakungagia wara na arutani 27 ni amwe aria marugamirio wira wa kurugamirira kigeranio guku andu angi 37 magikio ngono ni odi arutwo kuiya kigeranio. We have arrested an invigilator at a center in Migori County who was sharing some of the materials that are exposed before the scheduled time. The invigilator is now in the custody of the Kenyan police officers and will be arraigned in court to face criminal charges. Maafitha a ngathĩ itiganĩte thirikari-inĩ nĩo mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũthiũrũrũka kaunti-inĩ itiganĩte gũthũrima ũrĩa mĩhang'o ĩno yatabanagio. Igeranio ici ciambĩrĩirie tarĩki 26 mweri wa gatatũ na ikĩrĩkĩrĩra tarĩki 21 mweri wa kana. Ngiribotera Inoro TV njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Gerwa President Uhuru Kenyatta ni amukirite maumirira maigeranio icio no tugukorwo tugikurehera President Professor George Magoha ambĩrĩria kwanĩrĩra kana kurekereria maumirira mau maria megukorwo magithii na mbere kuria wabici-inĩ cia NEC. No mbere ogwo icio nĩ mbica cia President Uhuru Kenyatta akiamukira maumirira ma kigeranio kiu kuria State House. No ririkana ati Professor George Magoha ni egukorwo akirekereria maumirira kana result icio cia maumirira ma kigeranio gya KCSE kia mwaka wa 2020. Tugithie na mbere twetereire macio moke, aciari ni mambĩrĩirie mĩhang'o ya gucokia arutwo thukuru makiambĩrĩria tamu ya gatatu. Ona kuri ogwo aciari aingĩ marauga ati ni magomeirwo ni mathĩna maingĩ maria mangĩtũma mage kuruta marĩhi ma kũiga ciana kĩrathi-inĩ. Nĩ marathingĩrĩria thirikari ndĩgacerithĩrie kĩgĩna kĩrĩa thukuru ciagĩrĩire kwamũkĩra nĩguo mĩhang'o ya gĩthomo ndĩkahingwo. Maundu ni marito na korona yaretire maundu ara marito Kenya ko ciana ikatinde yingatwa na ciana irathi ni ciana ti nyingi ko une ngoda thirikari githambia ira ibeana wa cia mathukuru magerie kubeana mbia icu mbere ikone mundu omburuka ara mamburuka ambia mbere matume mbia thukuru ciana ithome. Na bau kabere tamuyera thirire ni tukoretwe twina challenges aciari magituma ciana cukuru ugakora matire na maski mwana egotinda te maski muthenya mugima na awamuria kwira ni ndiganirwo ni ngutumana by the time atumanite okona ri muthenya ona ni utukire. No ni tugite na kaundu keru guku keru ya Victory Preparatory twina maski tugurite tukiiga obisi nigetha niguo mwana uria angioka tena maski tukabota kumuteithĩrĩria na kuririkania muciari nigetha rucio ninge ndagokia atakiri nayo. Ciana ni ciokire wega otoria tuku expectate na twi tayari kumathomithia na kumatungata kuringana na baria Ngai egutubotithia. Unapata wamepandisha transport na shilingi 200. Ukijaribu kwa wauliza ati kwa nini bei imepanda hivyo? Kwa sababu bei ikipanda hizi pandishwa na 200. Wanasema ati serikali ndiyo ilipandisha taksi ya mafuta. Watoto wengi watakosa fare ya kwenda shule kwa bei imepanda na 200. Mtoto hawezi kaa kwa shule bila pesa kwa shule. Kwa wanasemanga wana disperse pesa kwa shule, si ndio? But it take a lot of time. Hawezi kaa kwa shule na kuna chakula, kuna vitu mingi kwa shule. Nawo uremi itorine ria Rutara County ya Nyandarua ni uthararite. Aikari marauga gwikururia kwa mubango wa kwaramia ndemu ya Rutara uria waruguririo miaka na mithuru ni ukwamite no guthararia urimi wao. Mwandĩki wa mohoro Festus Lango ni acereire arimi acio na agatuhariria riboti ino. Mubango wa gwaka kwararamia ndemu ya Rutara uria uratanywo kuhuthira muigana wa ciringi milioni 40 kuma kuri thirikari nene uri rungu rwa kambuni ya utambia wa maĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley ngwatanĩro-inĩ na thirikari ya kaunti ya Nyandarua na utanyĩtwo kuguna mĩciĩ ĩtanyiheire 6,000 wodi-inĩ ya Kanjuĩrĩ. Ĩndĩ rĩu marauga waki ũyũ nĩ ũrekururia. Na mahinda marĩa tweragwo nĩ tuko maĩ hau rĩ twetirwo ithuothe twikiro ndemu twitikirie irutwo maĩ nitugucoka tuteithike na maĩ macio na njira ya gutwarukira kirima tucoka tuikurukirio guku na office tu ni yambiriirio ri na
ya gutwara mai kwa kirima gutikiriri ithu tungigiteithika na kena ndemu yo to expectaga ikorwo irikite na ihenya muno na yarikia kurika ihingwo nigetha mai macio macokeru magikinyire andu aria angi na njira o ire maturaga mai ma muthenya wa umothe maria meho marathie na mbere mangituika maguthira tondu tuthima ni turathi tuhoete oguo ri no gukorwo kwina thina thiini wa itura riri kana mbura ingicererwo no gukigia thina kuona aikari a itura ria Rutara mehokaga urimi maugite kuma mai maria mari ndemu-ini no maitwo mwaka umwe muthiru ni magite mai ma mimera itiganite iria makuragia undu uria uhatiriirie urimi itura-ini riri ni tuhutite na njira nene muno na nginya mbeca cia matumiro tutire nacio tondu ndemu niyo turatumira mai mayo kuria tugiraga mai ni kundu kuraihu tungienda mahiuhe ona ihenya niguo andu makorwo ng'ombe citu itikeendelee gukua na tuhote bado ithuĩ tukoragwo turi arimi tuhote gukorwo tukirima na mai maya maitu no tukene muno korwo mai maya yakagwo irike ithuĩ mai maya mambiririe gututeithia tondu tutahagira kwanjia ng'ombe tugatahira nginya ithuĩ tugatahira nginya wira wa nyumba kuguo mai macio ni makoretwo me thina muno iguru ritu gukorwo twina thina ni undu wa kumaga aria mitaro ya gutambia mai enjetwo migunda-ini yao maugite ni makoretwo magitangika na nikio marenda waki uyu uhanyukio matuikite thina hari ithuĩ tondu riri nginya ng'ombe citu gutwara rũĩrĩ ni thina tondu wenjirwo mutaro ta wa fiti 5 na no nginya ng'ombe citu iruge nginya kuri indo cia thukangirio na matiratwe nayo family imwe iria ikaraga gicunjĩ-inĩ kia mugunda wa ndemu ino yugite thirikari ya kaunti ya Nyandarua ndiri iramethera mugunda wa guthamira ta uria merirwo makinjira ni maracaria matiukite gutwira ka ni monete nina ko ni mahiuhie ri togene ini no akirire ni ngena hati handu hao kihuruka igeria ritu ria kwenda kwaraniria na ruhonge rwa migunda rwa Nyandarua niriringite ihiga kuona matina mukira thimu citu kana gucokia ndumiriri ya thimu handu-ini ha Inoro TV kuma itura-ini ria Rutara wodi-ini ya Kanjuĩrĩ kaunti-ini ya Nyandarua ritwa riakwa ni Festus Lango Ketho cia mwanya Festus Lango na kuma Nyandarua tuthie Meru kuria ekwirwo ana awici ni marahofanirio na ng'ombe irekwirwo ni awici itura-ini ria Charia Imentia gatagati kaunti yo ya Meru mwiki wena maruru ni uracinire ngari ya ekwirwo acio no kienda kumamundia borithi marakinya na maramathara Wini Kimani ena horo cio makiria Muthenya wa kiumia ino irari ngari irathiaga no gugituka aikari gaitu Imenti ya gatagate kaunti-ini ya Meru marari na rugano rweru rwayo gari ilikuwa inapita inarundi inapita sasa kukachunguzwa watu wakazunguza wakaona hawa wanaweza kuwa ni wale waizi wanaiba wakati ilisimamishwa watu wa bonda wakaitwa ndio kulionekana walisunguzwa kukaonekana ndani kwa gari kuna kamba zilikuwa zinafunga ng'ombe kuhithukio kwa ekwirwo na aria marari ngari-ini ino makuwite ng'ombe irekwirwo ni awici kuratuthurire marakara maikaria guku aria maramimundirie mwaki na oho marombanira ekwirwo acio no borithi marekinya kuona mituki na kumahonokia wakati serikali ilisikia kuna nduru walikuja na mapema sasa wakaangalia wakaona ni watu wanataka kuchoma wakachukua uici wa mahiu kaunti-ini ino aikari maugite ni undu urahanika mahinda kwa mahinda nginyagia muthenya barigici wanachukua mzana kwa sababu wanakuja na gari mnaona kama watu tu wanashuka shurura wanaweka ng'ombe kwa gari ndani na kuna ng'ombe nyingi iria irithiwa riu marahoya thirikari igacirithio gitiri matura-ini kuona ekinae makoretwo makimagithia thayo muthenya na utuku na marumanirira na mahiu mao marakora mathinjitwo no horo gathira na hata mkifuata hiyo ng'ombe hamwezi kuipata kwa sababu tayari itakuwa imechinjwa ningeomba kwa serikali ni waweke tight security ambayo itaweza kutusaidia ekwirwo acio maraguthukirio thibitari-ini munene wa Meru kuria nginyagia riu maramukira urigitani handu-ini ha Inoro TV njitagwo Wini Kimani
Aikari awadi ya mukoro-ini ya gatagati kaunti-ini ya Nyeri ni mahambiriirie kwamukira matangi ma MAAI itemini ria kumateithiriria gutega MAAI ma mbura. Matangi maya maheanitwo kuri aria matari no hoti wa kwikirira MAAI na aria makoretwo magithie kugira MAAI kundu kuraya. Wabula wa Macharia ni aratariria. Aikari a wodi ya mukuro-ini ya gatagati ni mambiriirie gukinyirio MAAI micii-ini yao no tingi mari no hoti wa kurihira MAAI maya undu uria utumite gukorwo na andu aingi marathinika ni wagi wa MAAI. No riu andu aya mari no undu wa kwirahira thutha wa MCA wa wodi no kumatuga na matangi ma MAAI maria megukorwo makiheanwo micii-ini tanyihiire 500. Hiko kuraura turekagiriria MAAI magathie andu magacoka uhoro wa gucoka rui na tunyitanite na governor ndamuna ni wega andu aguko mukuro-ini tukorwo tukimahe matangi especially wodi yakwa ya mukuro-ini central na nigo wira uria ndokire kuruta muthenya wa muthi nituheanire matangi aria gathuke bodo primary school. Matangi maya maria ni maritangiri imwe matanyitwo kwa ura family ici murigo uria cikoragwo naguo wa guthie thabari ndaya cigietha MAAI. Ni MAAI kuria ndiragira kienda giathagana na riu kuma umuthi Ngai aurie mbura tuko nejoye gatangi karia ni gakugia MAAI. Nakena ni tondu ona kono tuthie mucii no muone muikarire ajikarite na ndona Ngai ajerera na itakwagaga ona ndingikodi kundu kunene tondu ndiramenya ndathie mucii no taku nguhingurira nyona MAAI makuruga na magwika urio ukorogia tukiheana mita cia MAAI tondu wakora mundu no korwa akenda gukorwa agiconnect MAAI no akaga connection fee na ngauga handu ha MAAI macio mature moraga andu amathiaga rui ndamahe itangi riria ritangiri imwe ni mitungi 50 mundu ni arihotaga kwa guthie rui na akorwo akihuthira. Aria mamukirite matangi maya ni mahinyiriirie atongoria angi aria maumite Nyeri na maratungata honge-ini itiganite cia thirikari metikire gucokia ikinya na mucii na kwambika tabarira ciothi wa na mbere na iria ingikorwo ikiguna muingi wakuo. Uguo tungihoya ihoya nao ari ona atongoria acio angi nao meciria o toguo nake ena kioneki kinene gia guteithia andu tondu ithue atwaura murigo tutangihota kuga ni atia. Kungi kuria matangi maya megukorwo makiheanwo ni matura-ini ma Kiu na Thangathi. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Ni wega ngorwo ngikuririkania ati makiria ma arutwo 750 aria mekire kigeranio gia KCSE ni megukorwo makiamukira maumirira mao umuthi maria megukorwo makirekererio ni Professor George Magoha, Minister wa Githomo. Ni wega ngorwo ngikwira ati na beno ya aria meandikithitie gwika kigeranio giki ni yongererekete kuma mwaka wa 2019 kuria arutwo 690 niyo meandikithitie. Kigeranio giki kianjiririe tariki 26 mweri wa gatatu thutha wa arutwo guikara mucii kwa ihinda ria makiria ma mwaka umwe ni undu wa mututhuko wa murimu wa COVID-19 na kigeranio kiu kirarikire mweri 21 mweri-ini wa 14 kuria Professor George Magoha kana Minister wa Githomo augire ati kigeranio giki ni kirari gikitwo rungu rwa ugitiri munene no ninge nituya ati arimu 25 na mugwanja aria marugamagirira kigeranio kiu ni marugamirio wira ucio wa kurugamirira kigeranio kiu ni undu wa maundu megie ungumania. Giki ni kigeranio kia KCSE kia mwaka wa 2020 na gigukorwo gikirekererio muthenya wa muthi. Ririkana President Uhuru Kenyatta ni arikia kwamukira result cia kigeranio kiu na Professor George Magoha ni egwikinyitie State House kuria akorwo akihe Uhuru Kenyatta President wa bururi uyu result icio cia kigeranio kiu na President akorwo akiuga ati arutwo acio ni mageretie muno ni gukorwo making'ang'ana gwika kigeranio kiu thiini wa maundu maria turi ma COVID-19 na ona ngikorwo kurari na COVID-19 ni ugite ati arutwo acio ni makoretwo mageretie muno na ni wega ngorwo ngikuririkania ati mwaka wa 2019 arutwo 650
ere na mugwanja ni manyitire grade ya A na nitugukorwo tukimenya muthenya wa muthe hihi ni arutwo aigana megukorwo mahetukite kana arutwo aria megukorwo magite grade teo ni megukorwo mahetukite namba iyo na gukinyege na hau ngona ni wega twambe tuhumuke o hanini turirikana ni turacoka na maige megi kurekereria kigeranio kiu ya KCSE koguo ngakuhoya wikare mitambo-ini ya Inoro.